Mbunge cierĩ cia gĩbũrũri nĩ cikoragwo cihetwo mahinya ma gwĩta aminista gũtarĩria maũndũ ngũrani marĩa marahutia ũtungata wao kũrĩ muingi, na ũmwe wa maũndũ macio nĩ thogora wa maguta ũrĩa wĩrĩgĩte kwambatĩrio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka thĩinĩ wa mbunge ya Senate kũria minista John Munyes wa maguta na wenji wa mahiga ma goro hamwe na mũrunawe wa hinya wa kũhũthĩka Charles Keter gwikinyia mbere yao mũthenya wa kerĩ nĩguo gũtarĩria gĩtũmi gĩa thogora ũyũ kwambatĩra, no aya erĩ matigana gwikinyia, ũndũ ũrĩa wambũrũrĩte marakara ma Senetas. Mangĩaga gũtuĩka nĩ makũrũmĩrĩra samoni iria makũheo rĩu no meone makĩhoria gacũrũ. We must pay. The Senate of the Republic of Kenya sitting here waiting for people who are not ready to appear. Na kũrũmĩrĩra minista ya gutiira, mbunge ya Senate nĩ ĩrarĩ na ndereti hiũ mũthenya wa ira kwarĩrĩria ndereti ĩgiĩ kũhũthio kwa Senetas nĩ maabitha a thirikari, ndereti ĩrĩa ĩratengemanirio thĩinĩ wa Senate nĩ seneta wa Siaya James Orengo. We censure these two cabinet ministers and it has nothing to do with politics. We support the censure motion. Unfortunately, these are former senators. Hamwe na ũguo, Keter o rĩngĩ nĩ akorire agĩthigithana na kamĩtĩ ya Senate amu nĩ agũtanyĩtwo gwikinya mbere yao o rĩngĩ ũmũthĩ gũtarĩria wĩgiĩ thogora wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka Keter ũrĩa hau gabere arĩ seneta wa kaunti ya Kericho nĩ araugĩte ndagwikinyia kamĩtĩ-inĩ ĩno kuona ararĩ na thabarĩ ya kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Austria, no atũma mwandĩki mũkaru Joseph Njoroge na Senetas matinenda kũmũthikĩrĩria na makinyanĩria itua rĩa kũmũhũra faini ya ciringi 500 na gũtĩra gwake ũmũthĩ gũgĩcũngĩrĩria ndereti hiũ gatagatĩ ga Senetas. It has unanimously passed the resolution or the judgment that a fine be imposed upon the cabinet secretary of 500,000 shillings. Na ũmũthĩ minista wa kĩgĩna Kuri nĩ agwathĩtwo ekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge kĩa NGCDF nĩguo atarĩrie mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga kwandĩka arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa bodi ya kĩgĩna kĩu, no ndanekinyia na handũ-inĩ hake atũma mwandĩki mũkaru Saitoti Torome kũmũrũgamĩrĩra, no Torome ndanamũkĩrwo wega nĩ kamĩtĩ ĩno, amembayo magĩikia mateta nĩ minista kwanjĩrĩria kũgĩa na mũtugo wa kwaga gwikinyia kamĩtĩ-inĩ. We have had about 4 invitations that the cabinet secretary has not honored, to appear before Parliament. For how long will the Treasury refuse to appear before this committee? And we are seeing this actually as a trend in the cabinet, the current cabinet. They are not responsive. They are just praying with time to ensure that this matter has not been resolved before the term of this parliament ends. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i onake no egũtanyĩtwo gwikinya mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri gũtarĩria wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti cia Laikipia na Samburu, no ndanekinyia kuona arĩ bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa mũthenya wa ira ararũgamĩrĩire President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa igongona rĩmwe. If we continue using the committee of the whole as a tool for holding the executive to account, I think it could be a brilliant idea that we can achieve halfway of what you have in Prime Minister's questions. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ